mugambo uria ukoretwo utekuiguika mitituini makiria ma miaka 5 mihituku kurumirira kugathikwo kwa mukana wa ugethi wa miti ni thirikari ya President wakana Uhuru Kenyatta. No riu mugambo ni urirukite na kaunti-ini ya Laikipia onjoria na aruti wira sekta-ini ya miti na mbao magikenerera itua ria mutongoria wa bururi William Ruto ria kweheria mukana ucio. Turaturite ihinda inene muno miaka 6 tutarutaga wira, tuturite o maru-ini tuhoyaga Ngai turagia kiari kigwa githire tondu miti ino yothe murona riu thaa ici turatura twarihite o 2017 na hindi ria kwarugamire aruti a wira aria mari guku andu ta 80 othe ni mainukire. Kuma ndarutaga wira guku tene no kuma kwa hingwo ni ngoretwo na ihinda iritu wetha mawira okiagaga rimwe mwana akaingatwo maundu ta macio maingi no riu ndi mukenu ni gucoku wega na niguo guthie na mbere kwambatire gicunje kia mititu bururi-ini onjoria aya ni moigite ni mekunyitanira na ruhonge rwa mititu KFS kuhanda miti. Ingienda kugia na mubango mwega ati kuria guothe miti iratemwo ni maramikicwa ni randwo na mutaratara wagirire nginya ona ithu atemia miti tugatigagirira miti ya kuhanda iho. No rianirira ria mutongoria wa bururi ni rireganitwo nario ni athaitiri aramati na teteri a maria maturigiciirie makiuga ni rigwakiriria ucenjia wa rira na gutiga a Kenya hatikaini. The logging was stopped in our country. We had 3 failed seasons of rain. Today we have 5 failed seasons. It means we are in a worse situation than what we were in earlier on. Mutongoria wa kiama gia gutetera maria maturigiciirie GTAB Dagitari Isaac Kalua ahinyiririe bururi wa Kenya ndukinyaniire ikiro cia gicunje kia mititu na gwibata utemi wa miti uteanirio. We have 150 million trees that we are depleting on an annual basis. Kuringana na ripoti ya Global Forest Watch yonanitie mwaka muhituku makiria ma eka 15,000 cia mititu ya kimerera ni cianangirwo ona mukana wa utemi wa miti ugathikitwo. Think about importation of timber from African countries with a forest cover of more than 50%. It will be very pleasing for Kenyans to understand that Africa has about 10 countries that have more than 50% tree cover. Ripoti ino ningi yonanitie thiini wa miaka 21 makiria ma eka 926 ni cianangitwo cia miti. Kalua akiuria thirikari gwitikiria thoguri ya miti kuma mabururi matiganite gitaro-ini kia Africa. Is it not in Kenya that we saw Chepalungu forest cleared within a period of 3 months? Kaunti iria citongorete hari wanangi wa mititu ni hamwe na Narok kore eka 183 cianangitwo, Naikuru eka 76,600, Kilifi ni eka 64,200, Lamu ni eka 54,300 na Kwale ni eka 46,900. You can't go ahead milking a cow and you can see now that the cow is already producing blood and you continue milking. You would be an insane person. You have to stop. Ni undu uyu ripoti ya ministry ya mititu yonanite gicunje kia 8% gia bururi kire rungu rwa mititu mugaru na riendekithia ria gatiba ria gicunje gia 10%. Riu thirikari ikiambika mubango wa kuhanda miti bilioni 15 thiini wa miaka 10. Thank you. Ripoti ya Kameme TV, Jeta Getau wa Wajiko. Asante sana.